Arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Kĩmunya nĩ mahinyĩrĩirio gũtua macani ma gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra marĩhi mega. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi itinga-inĩ rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ augĩte atĩ kwaga kwa mbeca njega thoko-inĩ ya macani gũgũcũngĩrĩrio nĩ arĩmi kwaga gũtua macani ma gĩkĩro kĩega, akiuga agũri a macani makoretwo makĩenda macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ tuongerere macani marongererekire mwaka mũthiru from 25 million, this year we had 29 million, and that was a good increase. Kuongerera kũu nĩ kwega tondũ akũria o ũrĩa macani marongerereka noguo akũria magapeagwo mbeca nyingĩ. Bau bangi nĩ tũkoretwo tũkĩongerera mbia cia macani tondũ kumĩra twathurirwe mbeca cia macani ciarutirie ciringi 23, gĩũka 34, gĩũka 46, mwaka ũyũ tũrarĩ na 51 na akũria nĩ makenie nĩ kũnyita bona cie bana ũguo. Mũtũrehere cai mwega throughout na ithuĩ nĩgetha tũhote kuona mbeca na ithuĩ tũgĩtara mbeca nyingĩ o ithuĩ nĩ tũkenaga rĩrĩa mũkũria arakena akĩheo mbeca njega. Hatutaki wakulima kukuja kupata shida kwa buying center kwa sababu ya quality. Kama wewe ulishachuna chai bana jana ukaambiwa imekuwa mbaya, tunataka watu wa agriculture wanapoamkia the following morning wanafundisha wafanyikazi wako kwa shamba. Mwandĩki wa kambuni ya KTDA Wachira akĩbanya augĩte atĩ ũramati wa macani nĩ ũgũtwarithio kũringana na ũrĩa arĩmi makwĩrutĩra na nĩguo gũkinyanĩria marĩhi mega. Kabinda kau mwaveo tigakwĩrutĩra wĩra, nĩgakũrutĩra andũ aya wĩra na kambuni ĩno nĩgetha ona mũngĩgakinya hĩndĩ ĩngĩ mũmetie kura makorwo na gĩtũmi kĩa kũmũ aya. Mwena-inĩ wao arĩmi makĩiguithanĩria gũcoka mĩgũnda-inĩ na nĩguo mathondeke macani mao na nĩguo mwaka ũkĩte makorwo makĩrĩhwo mbeca njega cia bonathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunya gĩcigo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.